Mathomo ma yunivasĩtĩ nĩ yanĩrĩire gũkanja marũa ma yunivasĩtĩ 15 gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoretwo makĩheana mathomo ma marĩa matetĩkĩrĩtio. Ndeto ĩno nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa commission ĩyo Mike Kuria, ũrĩa warĩtie hĩndĩ igongona rĩa kwambatĩria ngathĩ thukuru wa mathomo ma ũrigitani wa Outspan ũrĩa ũkoragwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũtuĩka yunivasĩtĩ thutha wa gũkorwo ũhingĩtie marĩa mothe mabataranagia thukuru gũtuĩka wa gĩkĩro kĩu. Ihinda-inĩ o rĩu, thukuru ũcio ũrĩa ũgũcoka gũkũranwo ta Outspan Global University ugĩte ũgũkorwo ũkĩhĩmbĩria ũheani wa mathomo kũrĩ arutwo ũkĩhũthĩra tekinoronjĩ cia kĩrĩu, rĩrĩ rĩtana rĩa gũcenjio kwa mũtaratara wa mathomo ma arigitani a gũkũ bũrũri-inĩ kũiganania na ũrĩa ũrutanagwo kĩmabũrũri rĩikĩtio. Close down graduation for any of the bogus universities. I think we will not tolerate, we will not allow institutions to operate in this country if they are not accredited. Of course, criminals commit crime, but they don't tell you they are about to commit crime. So you catch them in the process of their committing crime. If we do, we'll close them down. We'll hunt them down. As you know very well, this is the right time for Outspan Global University to be born. Why? CBE, those Kenyans are on the way. Those Kenyans that are driven by competence. We are targeting those children that have passion. We shall embrace positively technology. AI is a friend. And that is why these children, they know how to. Not only technically competent, but also ethically grounded, compassionate, innovative, and socially responsible. This is a niche that Outspan Global University has deliberately chosen. Riboti ĩyo.